mathiko maya mathira bururi no ikare na njira iyo ati andu maikare mari na urumwe tukorwo twina unity of purpose horo wa ngucanio ino irakorwo kuo maita maingi ngucanio ino ti njega tondu ndironia akenya mbica njega na ndiramateithia muno thiini wa national psyche kana motivation ya uthii wa nambere wa bururi na to mathiko ni mokaga makaunite andu na makamonera mayo ko magiikara ri how about tungithoma kuma mathiko-ini maya ati ta bururi kuri ndu mo turehaga hamwe moi oro uri atarie ithuothe ta bururi turaria na mugambo umwe na tukauga tukuhurukia moi na njira njega ya gitio koguo itungihe mundu wa kawaida gitio oro kiu ona twarikia mathiko maya ni Kamau andu ameguthi magithoithaga nginya marikinya kiharo kia Nyayo National Stadium ndi tikumeterera nginya marikie tondu ithuĩ ni tukwamba kuhuruka nigetha Michael Njenga nake oke oerere na kahuka gucia hi ndongo no nyende muikare hi na Njenga hanini ni gwitikira guikaria Njenga hanini no ndi muikaria hanini nigetha ngitarangiria ndu horo cio wa urumwe wa bururi ona horo wa mathiko maya na inyu muthii mwirore ura kurathoithwo nigetha tugikorwo tukinyitanira ithuothe kiuria kimwe tungiuma bona Kagucia we speaker kuria Nyeri we mutongoria ureta mutongoria undu mwe tu wa bata wathoma na Moi nie undu mura ndirathoma thiini wa maundu maya mothe ni ati muthenya uria ugakorwo kiumagario ma ritwa riaku inene na maundu maku manene muno timo magakorwo makiririkanwo neno ni lesson hindi ciothe ni thomaga ngithi handu mathiko-ini ngoro cia andu iria wahutirie na miturire ya andu iria wahutirie kana wahutirie positively kana wahutirie negatively kana wahutirie miturire ya andu wega na kana wahutirie na njira tari njega undu ucio niguo uri ugatigwo uri thiini wa ngoro cia andu na undu ucio muthenya uri ugakorwo ukomete ithanduku-ini tugikwira kwa heri bye bye ucio niguo undu uria ugakorwo ugitongoria maisha maku kana kuririkanwo gwaku guothe na koguo ni uria ndirathoma ni ati riria twi muoyo riria turi atongoria mundu ni ageria ku impact maisha mandu na positive way njira ria yagirire kabisa thank you muno bona thank you very much Njoroge we no ndungi na kire ngiuga ne kugati thutha kaida reke tunyitanie na Michael Njenga no nyende tunyitanire nigetha tugigutigire mwaro tutigenda gutiga guku gutari na mundu na atagweta kwira mundu wito waki tie kwana ta murauga tagutari na mundu na ndikuo no nigithie order haha oro riu uge order sir Mr Speaker sir Njoroge ngidigira studio no gicoka hwa-ini no wira ngikora itari utiri undu ngikora no mo haraganite utiri handu haiko hathuki